Nĩ etĩkia a kanitha wa ACK Gacharage Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu magĩkũngũĩra kĩhiko kĩa Endwa Atandatu arĩa nĩ a kanitha ũcio. Na thutha wa mĩhĩtwa, athuri nĩ mearirie na kuga atĩ nĩ matiganĩirio kwa ihinda iraya ũreri-inĩ. Na kwa athuri maheo kĩgĩna, in fact ono meke makĩria ona gũkĩra atumia. Na kagĩna karĩa yugaga nĩ kũheana ĩtegũcinjia na icoke ningĩ ĩmenyerere mwana wa kahĩĩ. Atumia hao nĩ mekĩrire ũhoro ũyũ mũkonde makiuga na arĩkorwo ciana cia tũhĩĩ ciatuĩka cia kũririkanwo na kũrũmbũiyo. Tarĩ mũthuri wakwa ndarĩ wĩra, mbeca iheagwo andũ athuri rĩ, angĩkĩheo rĩ, to tũkĩhote tũgwĩka kaũndũ mũciĩ. Atongoria a kanitha ũyũ nĩ moritio o mũndũ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhukia ndigano cia mĩciĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria. Na niĩ andũ acio mathiĩ na mbere kũrũgamĩra bamĩrĩ ciothe nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithũkania, mũndũ amenyerere bamĩrĩ yake wega. Na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hiko nĩ ciatuĩka cia kũrũma tene na tene, athuri nĩ moritio kũruta ũrĩo makoniĩ na atumia gwathĩkĩra athuri ao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.